Hold on.
kunyihia mbere ya gitigia kugia tha rucini ruo muthi tugucokeria ngatho na tugikwira wi mwega ni tondu wa gutuma tuone muthenya wa umuthi ona makiria guturehe thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku nigetha tukuhoe ona tukugoce thengio ni tondu wa umuthi wothe mwathani uheire commitment na wa murehe thiini wa giikaro giki kwenda gucokia ngatho ona gukwambararia na makiria tukwenda gugutia muno ni tondu wa unene waku ni tondu tiga niwe mwathani tutingiri haha turi ni kumenya kwina ingi mahitukite thiini wa muturire uyu na ni mangiendire tukorwo hamwe na matiri ho ni tukwenda kuga gutiri ngai ungi tawe wee niwe ngai kihoti wa maundu mothe tukenda gucokeria ngatho ni undu wa maundu mothe mega utuikiire gucokeria ngatho ona ni gutuhe muthenya mwega nigetha mwathani tukenere ona makiria tuke tukugocere nyumba ino yaku thengio ni tondu ona wa kiheo kia muoyo thengio ni tondu wa kiheo kia ugima wa mwiri ni tondu kuri andu me mathibitari-ini angi mwathani ni makuire utuku ona angi ni maraukire gukua kiroko ithui gutiri undu twikite nigetha tukorwo ho mahinda-ini ta maya na nikio twenda gukwira ngai ithe witu wi mwega na wi ngai mutugi thengio ni tondu wa famiri citu iria utuhete thengio ni tondu wa maundu manene utuikiire tutingihota gutariria mothe mwathani tondu we ni umoi tugagucokeria ngatho ni undu wa maundu macio mothe ona makiria tukenda ona kuhera mehia mwathani ni tondu ni twihitie na njira imwe kana ingi ni tuthiite na njira itagukenetie mwathani ni twaritie na tunua twitu ona meciria maitu ni mathugundite ona maitho maitu makona maundu maria we utagiriirwo ni kuona mwathani ona matu maitu no maiguite maundu mategugukenia ona maguru maitu ni macerete ona moko maitu ni mahutitie mwathani tugakuhoya uturekere na utuiguire tha tondu twiraga riria mwihiarira na agoka kuriwe mwathani ni utuika wa kumurekera gitorekere mahitia tondu twihagia muthenya o muthenya mangi twihagia mwathani tutekumenya na mangi tukimenyaga mwathani turekere nigetha tugithengerera gitigia kugia tha ngai ithe witu witikire kuigua mahoya maitu nitwamenya ati mwathani ni waigua kuhera gwitu na riu tugicoka gukwira maundu maria tukubatara utwikire na gucokia ngatho mwathani ni ugututhikiriria thengio ni tondu ona kigongona giki kia muthenya wa umuthi ni tondu ona thite ona ubwo mwathani ni wamenyete no gigakorwo kihaririirio uguo kihaririirio ukania na kanitha wa Gosheni mwathani hamwe na leadership yaguo LCC mwathani na leaders yothe ona tukiririkana ona palace minister mwathani uria ukoragwo munene wakio ngaithe itu tukamenya ati tiga ni ukoragwo matongoretie matingihota gwitongoria tugakena tuona ati mwathani gigongona giki kirambiriirie muthenya ungi na riu ni gikurite ni mekite development thuru kumahotithia na gugwitikia ngaithe witu tukaririkana ona members yothe aria merutanagiria muno nigetha kigongona giki giaku kirugame tugacokia ngatho ni undu wa mundu rita riake famiri iria irugamaga ona kanya-ini mwathani makaruta indo ciao ona makaririkana kuhoera kigongona giki mwathani twikaga kumaririkana na kumeka wega tuenda gucokia ngatho ni tondu kwana hoywo finances thiini wa giikaro giki no gaciheana na maundu manene magekeka ona riu no twetereire maundu manene no megwikika mwathani ni tondu wi ngai munene tuenda gucokeria ngatho ona iguru ria bururi witu hau tukinyite mwathani tukamenya ati ni tha na utugi waku itumite tukorwo twiho twarora maundu maria marathie na mbere na maria turaigua
ngai ithe witå tiga näwe tå roiga ta Isiraeli mwathani atä tå ngä rä tå ramerio nä thå no nä å ndå tha ciaku nä ikoretwo ciä hamwe na ithuä mwathani no å ratå cå thä rä ria wä igå rå no kona kwä na matigari maku marä a mararå ga makanya-inä igå rå rä a bå rå ri å yå witå na nä kä o kwä na thayå ona kwagä a na political instabilities mwathani no å roka no å gatwä kä ra maå ndå mega twacokia ngatho nä tondå ona wa gå tå tua matigari mahinda marä a kå ragä te na må iyoro atä mwathani tå tinatwarwo nä må iyoro ona indo citå itinathåkio na kå rä a mwathani andå marahutirio no gå thiä na mbere å kä mekaga wega nä tå ragä cokia ngatho nä tondå wa maå ndå mothe mwathani å twä kä ire maingä ona mangä tå tingä hota gå tarä ria twenda ona kå hoera ona mä ciä itå mwathani mahinda-inä maya kwä na å horo å cio wa mä ciä gå korwo ä na gå thingitha å horo å cio wa kwaga thayå na gä keno na wendo thä inä wa mä ciä mwathani tå kahoya å ririkane mä ciä itå kå rä a andå mathiä te makahå gå kanä ra å tumia na må thuri mwathani maririkane no meke wega kå rä a ciana ithiä te ikahå gå kanä ra na aciari mwathani we nä we tå gwä ta rå ciinä wa må thä kä gongona-inä gä kä nä tondå twä raga rä rä a twakå rä rä ra nawe wä matu-inä nä å tå iguaga mwathani tå thikä rä rie rå gamia bamä rä citå mwathani rå gamia ciana citå mwathani ona mahinda ma kwä na maå ndå maritå mahinda maa tå tarahota kå menya kana gå taå kä rwo nä tondå nä kå gä te na ihä ngä ca nyingä irehetwo nä må cukani mwathani tå kahoera yuthia itå mwathani ona mahinda ma tekinoronjä matwarä te maå ndå-inä mwathani marä a ithuä tå tarahota kå understand ngai ithe witå ririkana yuthia itå ona kå rä a amwe matahä two nä maå ndå ma gå kå thä magatahwo nä drugs angä magatahwo nä maå ndå ma LGBTQ angä magatahwo mwathani nä maå ndå ma tekinoronjä mwathani marä a matangä mateithia thä inä wa må tå rä re-inä tuä ka wa kå maririkana ona kå meka wega kå rä a ciana ituä kä te kä ha kå rä a ciari ao mwathani ona ciari angä makarwara mä rimå ya cukari na angä high blood pressure ona angä makagä a na depression nä tondå nä mararigwo ciana ici wa maheire ciä kä rathimo nä ciatuä kire kä rä ro thä inä wa mä ciä yao mwathani tå kahoya å ririkane mä ciä ä yo nä tondå å twä raga kä rathimo gä aku gä tiumagwo thutha nä kä eha ciana ici mwathani å tå hete ciä kä rathimo reke mwathani itå re ciä kä rathimo ona nginya mahinda marä a megå kora mwathani makå re magwä tigä rä te na makå menyete na nä getha maikarage kå ringana na wendi waku reke mamathagie kä rä ra kuma thä iniä wa nyå mba yaku reke mamathagie kä rä ra kuma ibuku-inä rä aku itheru nä tondå kwä na irä ra nyingä na kå u nja kwä na maå ndå maingä mwathani mataramateithia na mwathani weka å guo ngumo na å goci nä igå gå cokerera twakä hoya kå rå gama kwa mä ciä itå mwathani tuä ka wa kå intabini mwathani nä tondå waingä rä ra mä ciä itå nä kå hona mwathani waingä rä ra mä ciä itå ihiko nä ikå hona mwathani waingä rä ra mä ciä itå mwathani maå ndå nä megå tuä ka makwagä rä ra ona bå rå ri-inä mwathani nä twakå hoya å tå igue twahoya na igå rå rä a leadership ya bå rå ri mwathani twahoya igå rå wa leaders ä rä a twathurire mwathani ithuä nä ithuä twathire marebe-inä mwathani na tå kiuga acio nä o tå renda na tå kä mainä ra nginya nyä mbo mwathani na rä u mwathani twarora maå ndå tå kona ta maikarä te må garå o rä a tweciragia no tondå we mwathani å rä gä tä-inä gä aku gä atha nä å racå thä rä ria bå rå ri å yå no kona å rä a å ikarä te mwathani we nowe å kå garårania maå ndå ma bå rå ri å yå we nowe å kå garårania ikonomi mwathani ona rä u kwä na maå ndå tå rerwo mekå hä tå kio ithuä tå tira understand mwathani we nowe å gå tå he å horo wa gå taå kä rwo mwathani ona we nowe å kå he leaders icio å horo wa gå taå kä rwo mwathani we nä we warä na Saulo na å kä rega å thamaki wake mwathani reke gå tikanakinye handå wä ricå ko nä å ndå wa kå heana mothamaki marä a å heanä te thä inä wa bå rå ri å yå na kå rä a kå ngä no ä ndä mwathani reke athamaki aya magå tungate na manaroho
ona magutungate kuringana na uria moire bibilia makihita ni tondu mwathani uturandika kaba kwaga kwihita gukira kwihita na tutikae kuhingia mwathani twaririkana leadership ya bururi uyu wothe kuma president nginyonagia na kuria the pio leaders iria makoragwo me macinani mwathani maririkane yothe no mahe ugi o ta uria wahete Suleiman nigetha mahote gutongoria bururi uyu kuringana na wendi waku reke mati gutongoria na uhoro wa ukoroku wa mbeca reke mati gutongoria na uhoro wa corruption no matongorie magwitigirite mwathani nitwaneana bururi uyu wa Kenya moko-ini maku ona icigo ingi mwathani thiini wa bururi uyu citiri na security tuonaga kundu andu maratunywo indo cio na makoragwo oguo tuhu mwathani twahoya security iria yumanaga na kuri we tena we ongereria andu aku na mugambo waku kuma iguru na nigetha magaruruke na nigetha maikare ta kwenda gwaku mwathani nitwahoera bururi uyu mwathani ona maundu maria mangi mekuo mwathani ithuĩ tutarataũkĩrwo mwathani we nowe ũgũtũhingĩria tondũ wĩ ngai mũnene twaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku twaneana andũ arĩa matũraga kuo moko-inĩ maku na nĩgetha ona ũthiĩ ũkĩmaheaga ũgĩ na ũmenyo ona ũhoro wa gũgũtaũkwo na gũkũmenya mũno makĩria nĩ twakĩneana ona kanitha waku kũndũ guothe kũrĩa wĩinamĩrĩirwo kũrĩa guothe ũrahoywo na mana roho mwathani tũkaririkana ndungata ciaku iria wamũrĩte arĩa wĩyamũrĩire we mwenyewe mwathani na nĩgetha maragie ndũmĩrĩri yaku mwathani maririkane no meke wega mwathani nĩ kũrĩ igongona ingĩ cithondeketwo iria irathiĩ kũhĩngĩca andũ aku mwathani iria itararia ũhoro wa mangai kũringana na kiugo gĩaku mwathani twahoya ũtũteithie gũtaũkagĩrwo ona rĩrĩa tũgũthiĩ kũmathia ũhoro waku mwathani tũgataũkagĩrwo nĩ kũrĩa tũrathiĩ kũmathia tondũ kwĩna njĩra nyingĩ andũ maragera mwathani na igakorwo nĩ njĩra cia rĩũrĩro kũngĩ andũ magathiĩ makoragwo kũndũ kũngĩ andũ magatunywo indo ciao o makĩhenio atĩ nĩ ngai maracaria ngai ithe witũ tũteithie kũmenya kĩgongona gĩaku gĩtheru thuru gũthoma kiugo gĩaku ona tũtũmagĩre roho waku mũtheru nĩgetha tũteithie gũtaũkagĩrwo twakĩririkana igongona ciothe kũrĩa wĩinamĩrĩirwo na mana roho twaririkana kĩgongona gitũ gĩa Presbyterian mwathani tũkĩririkana mwathani kuma head office nginya gũkũ thĩ mwathani atĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩkaga maũndũ mega nĩ ũkũririkana leaders ciothe mwathani ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega na maũtugi ona rĩrĩa megũtungata kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani matungatage na mana roho mwathani nĩ tũkwenda kũneana ona service ĩno ya mũthenya ũmũthĩ moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtongorie kĩgongona gĩkĩ mwathani ũharĩrĩirie nĩgetha tũke twarie na ngoro ciitũ nĩ tũrenda mwathani ũkĩneana na kũrĩ we nĩgetha mwathani ũtuĩke wa gũtũtheria ona tũgĩtongoria twĩ kĩgongona-inĩ mwathani angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũgũtũcukĩra twahoya ũtũtherie no ũtũtherie na thakame ya gatũrũme na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mwathani matuĩke ma gũkũgocithia kĩgongona kĩrĩa mwathani tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩu rĩtuĩke rĩa kũruta mũtararĩko mwega ũgũgũkinyĩra ũrĩa kũu igũrũ reke ciugo iria ikwario mwathani nĩ ndungata yaku okorwo nĩ cia kũũmĩrĩria mwathani ciũmĩrĩrie andũ arĩa makuĩte ngoro arĩa mwathani mahinyĩrĩrĩkĩte matuĩke uplifted mwathani ona arĩa matete kĩrĩgĩrĩro mwathani thuru kiugo gĩaku mwathani ũtuĩke wa kũmahe kĩrĩgĩrĩro kĩerũ ngai ithe witũ ona nyĩmbo cikũinwo mwathani cihunjie kiugo gĩaku mwathani na andũ aku makũmenye na magakuhĩrĩrie Jehova wa mũtũũra muoyo nĩ twakĩneana maũndũ mothe moko-inĩ maku mwathani ũkĩmenya nĩ maingĩ tũngĩkwĩra na tondũ nĩ ũmoĩ mothe mwathani nĩ ũgũtũhingĩria kũringana na wendi waku twahoya twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua na no rĩtwa-inĩ rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ nĩkuo twahoya ithe witũ ũrĩ igũrũ kũrĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ na kũrĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthĩ ciakũ
tuigana na utuhere mehia maitu otore dituhagira matuihagia na dugatuchore magerioine no gutokio tokagia uruine ni undu wa makino waku ona hinya ona kugocho tene na tene amen. Bwana asifiwe. Na kwa kahinda gaka tukoigua tukiinirwo na tukihunjirio na nyimbo na ikundi igĩrĩ na tukwambĩrĩrio nĩ kwaya ya Goshen. Mokozi, wangu kunifia, nipate ukombozi.
asante sana Goshen mahurere ruherwega nwega gutoririkania ati niwega mwathani ndu gutukwira mutharafaini bwana asifiwe kahidaga ka tukwigwa tukinyitwa geni kundu guko mbere ya Kenyatta Road mokirite mwena matangatho bwana asifiwe mwathani agocwo Bwana asifiwe. Yes, God bless you. Haduine haero sisi, nidireda kumunyita ya ugeniga ikarogeke, nyoba ineno ya gai wito. Na nyabiriria na kuegueta na kugaje tago Joseph waru tere waru genyi, na Kristu ni mohono kia wagoro yakwa. Nigweda ugaruru kireo shiori hau hakuhe nawe, umwere karibu Goshen. No umwere goku nikuo gai afagiri atura adhimire muthenya wa umuthi. Nidireda kuri oge kukuli mugeni, tigari ama umete Kenyatta Road. Uge kukuli mugeni umete kuduku ugi. Na dadhomaga na idhwe niwega oe guwako guwake na iguru. Nidona totiri na ageni, karibu nyote, na kahidagaka na kodireda kunyita kwaya ya Kenyatta Road. Ugeni guwako Goshen, nijue muma na idhwe roshine, karibu ni sana. Tuwapigia makofi. Today you have been a blessing to us. Na nonye deo na gushoka anyite Grace Chege ogeni. Todu niwe gai ya hete viva. Ya gukoro agetuali lia kiugoge yake. Agu itiriri ya maguta. Na joke juge tuinage keno kine nemuno. Ona gukoro tuina Elder Luce. Na Elder Grace. Karibuni sana. Nige keno gito ukoro mwego uko. Au Elder Masi pole. Ni furaha yetu kuwa nanyi katika kikao hiki. Umuthi service iratogorio ni PCA Kenyatta Road Choir ni omejute na next Sunday toka akoruo na ofisi ya LCC ni omaga akoro magitutogoria. Next Sunday service ito ya githugwe kabiriria thaigiri na toka akoruo na service yemwe. Na after that, niwega kumenyati adhuri ni maga koroma kigirio wira, admission, makihotai, kuhuwa we have a parish event, ili idhuo the ture dekana tuka thie, negedha tunyita nilire hamo nao. Kuhuwa tuka korotu ina service yemwe, na niwega uke menyoguo, tuwa bagiriri ya service chito dha igiri. Muthenya womuthi ni Father's Day. Na wako roha rumudhuri ole hakuwe nawe, mwile Happy Father's Day. Ona mwana kiori ole hau, ona kaheka ukanini. He will be a father one day, in Jesus' name. Na mudhinya womuthi ni special, nitodu tuinakandiha hatuwa dekeiru one shianachi ito, shianachi ya brigade, they had an event yesterday, na nirono yeshore tuwe gaginya ilina agoro, Nekande kuo Happy Father's Day with love. Tuwapigia makofi. Niwe aga kulili kanona ajiraje goguo. Kedige kuogerele hau hagi. Father's nitui jukumu yekora kuwelishi ya daine shitu. Na nihuguke na lili aturai watuwe detuo. Na tuli appreciated. Kahida inegaka dire da kualika AICT, nigeza matuhedu mireli yewe giri eliho. God bless you. Tuhurele. Nitoa mwenye itogeni, kanitha ini wapisi ye Goshen, kurea roho mudharu wa gai ya dhama kaga. Kurea rene litaria ore ya bere kunyitane ya naidhwe, niwe yaga togoshe gaitwe hamwe. Tara tara wa madhomo maitutari ya tao,
gĩthomo gĩa gĩthũngũ kĩambagĩrĩria kuma thaa igĩrĩ nginya thaa inya. Gĩthomo gĩa teens kĩambagĩrĩria kuma thaa igĩrĩ nginya thaa inya na nuthu. Gĩthomo gĩa gĩkũyũ kĩambagĩrĩria thaa inya na nuthu nginya thaa thita na nuthu. Ngwatanĩro cia wiki citariĩ ta ũũ: mũthenya wa kiumia, kwaya macemanagia gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa kenda nginya thaa ikũmi na ĩmwe. Mũthenya wa kerĩ, praise and worship magacemania gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa ikũmi na ĩmwe nginya thaa ĩmwe. Mũthenya wa gatatũ, atumia guild magacemania gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu nginya thaa ĩmwe. Mũthenya wa kana, district cigacemania kuma thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ. Mũthenya wa Friday, kwaya magacemania gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa ikũmi na ĩmwe nginya thaa ĩmwe. Mũthenya wa Saturday, brigade magacemania gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa badge work kuma thaa inyanya na nuthu nginya thaa ikũmi, na YCT magacemania kuma thaa kenda nginya thaa ikũmi na ĩmwe. Nacio ngwatanĩro cia district citariĩ ta ũũ: district ya Trinity magakorwo na ngwatanĩro mũciĩ kwa Mr. and Mrs. Gabesha. District ya Berea magakorwo na ngwatanĩro mũciĩ kwa Mr. and Mrs. Mũrĩithi Alison Kagendo. District ya Kanani magakorwo na ngwatanĩro mũciĩ kwa Mr. and Mrs. Benjamin Waderi. District ya Bethlehem na Yashiro magakorwo na ngwatanĩro mũciĩ kwa Elder and Mrs. Njuguna mũthenya wa Friday mweri 21 mweri ũyũ. District ya Judea magakorwo na ngwatanĩro mũciĩ kwa Mr. Emmanuel. Deacon ya Bethlehem nĩo mejute mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia gĩũkĩte Deacon ya Trinity nĩo magakorwo mejute. Chairperson na treasurer a group ciothe nĩ marorio magĩe na mũcemanio mũnini na Elder Mũgĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ. Agenda ya mũcemanio ũyũ nĩ kuonio gũthondeka riboti ya ũrĩa mbeca cia group ciratũmĩka. Amemba othe a Shiro nĩ marorio maneane kadi ciao cia gũbe na cia Holy Communion iria cingĩkorwo ciĩna mahĩtia, no macineane kwĩ Deacon Mbogo. PCMF nĩ maratũririkania igongona rĩa kũingĩrio, gũtuo na kwamũkĩrwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩa PCMF rĩrĩa rĩgakorwo mweri 23 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Kenyatta Road. Arĩa othe magekĩrwo igongona rĩu nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Oho nĩ marerwo no nginya magathiĩ semina hamwe na atumia ao ĩrĩa ĩgakorwo mweri 22 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ o kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Kenyatta Road kuma thaa igĩrĩ na nuthu cia rũcinĩ. Ũmũthĩ thutha wa gĩthomo, arĩa othe maraingĩrio gĩkundi gĩa PCMF nĩ marorio moe kadi ciao na macihũrie kũrĩ secretary, na nĩ marorio moke na passport igĩrĩ. Mũthenya wa Saturday mweri 22 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, athuri othe nĩ manyitĩtwo ũgeni mũcemanio wa prayer breakfast kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Kenyatta Road kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa igĩrĩ. Mweri ũyũ ngwatanĩro ya PCMF ĩgakorwo mũthenya wa kiumia mweri 30 mweri ũyũ wa gatandatũ mwaka ũyũ mũciĩ kwa Mr. Aaron Njenga kũrĩa Canaan District Paradise Estate. Athuri othe nĩ mũrorio mũgathiĩ. Gĩkundi gĩa atumia guild nĩ kĩroria atumia othe na arũmĩrĩri akĩo magoka mũcemanio ũrĩa ũgakorwo mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ. Amemba othe nĩ marorio magoka. Ithuothe nĩ tũranyitwo ũgeni mũthenya wa mwanya wa kũngania mbeca ũrĩa ũgakorwo kanitha-inĩ ũyũ wa PCA Goshen, ũrĩa ũgakorwo mweri 8 mweri wa 9 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa igĩrĩ. Mbeca iria ciothe cikarogotwo cigatũmĩka harĩ ũthii wa na mbere wa kanitha. Reke ithuothe tũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria na Ngai atũrathime. Kamũhari ga kiumia gĩkĩ ga kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa 2:4 kamũhari ga kana nginya ga 9 na gekuga ũũ: nĩ kũhatĩkwo tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe, no tũtihingĩrĩirio. Tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka, no ti nginya tumetha. Tũthingatagwo, no tũtiganĩrio. Kũrũndwo nĩ tũrũndagwo, no tũtingĩninwo biũ. Kei tuma appreciate wega Elder Warotere na ACT mahore iruhe wega. Kahinda gaka rĩu nĩguo tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya ya Kenyatta Road.
Thank you.
Kenyatta Road Choir. Tumrudie Bwana. Yeah. Mwanzo na na mwisho. Aidaga kanajo koiwa tiane kihoero ni Elder Lucy. Nanito ke haha vere koroni wikarete di hauna mwana akiria mtoto akuje hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazima. Aya tuetera ili ayokete mwana jeshi acha akuje. Ah watoto watoto. Tuge witikio. Todo siana no ira kawana kwaya simu ibe wimbo everlasting arms of the Lord, because that is where the security and protection is for our children. Nani atatusaidia kusema what we believe. Can we take you? No, go to Gidia. Ata na kisungu. Nijitikite Ngai mwene yao mubi wa iguru na athi na agetekia Jesu Kristu mru wake wa mumwe mwathani witu wa sharimu mwitu ta Mariamu wa giri huni ndo wa roho mutheru akinyali rohede ya Ponto Pilato akiabomu te iguru agikua agithikua agikuruka kwa goma mthenya gatata akiruka akiume kuri eku kihaisha iguru Nara ekeire woko kone ore kwa Ngai mwene hinya wothe. Na Ngai maku, oke woko aciri yare memwe na aria makuite. Na ningi nijitinitie roho mutheru, na gukanitha mutheru mugathoriko. Na uiguano wa andu aria atheru, na gukoherwo kwa mehia, kuriũkũrieka kwa mwĩrĩ, na muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Tumpigie makofi. Thank you so much. Sasa wacheni tuombe. Mwathani thini wari tuari yaku Ngai na ria muruguo Jesu Kristo. Tuanje mbere zako mfalme tukisema ni asante. Nikushukuru na kulisujudu jina lako ni sababu ni jina kuu. Ni kweli ni jina limeshinda majina ingine yoyote. Ndio tuko mbele yako mfalme tukisema ni asante. Asante sababu umetupatia kipawa cha watoto Bwana wa majeshi. Omba Mungu endelee kuwalinda na kuonekania na kuwatendea mema. Wanapocheza, wanapoenda shule mfalme, afunike kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Na nikiogedha Ngai witũ magĩka marĩa marĩkaga, they will do it to glorify your holy name. Nacokia ngatho nĩ tondũ wee nĩwe mũrĩithi wao, wagũtĩa nĩ tondũ wee nĩwe ũrĩtwaranaga nao kũrĩa guothe marĩthiaga. Mwe komo the maria marĩkaga Jehova Ngai marĩkaga ũguo nĩgetha matongoretio nĩwe. Gĩgongona gĩaku kĩama na kĩa ũthingu kĩngĩthiĩ na mbere kwaria igũrũ rĩao na kũmarĩrĩria nĩ tondũ wĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo wa Nazarethi. Ĩngĩ mwathani nĩ tondũ aya gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra. Gũtirĩ ona ũmwe ũkũiywo nĩ ũrĩa mũru.
gutiri ono mwa kufundithio mafundithio maria matari moithe wa kigongona kiama ni tondu ngai witu kumekira ciugo ciaku thiini wao citwaranage nao ithe wa mwathani witu Jesu thiini wa ritwa riaku ngai na ria muruguo Jesu Kristu ngai aya turarega nao matikuio ni thi matikuio ni nduriri matikuio ni uria muru matikuio ni ndawa cia kurebia ona kana maundu mangi mothe maria matagiire kigongona kia uthingu ngai nigetha urege nao uiguru matuini nigetha uthie na mbere kumahitha na kumarithia ni tondu we niwe ngai thiini wa Kristo Jesu wa Nazarethi mwathani twagutia ni tondu ngai witu niwe ukumongerera ugi uria umanaga na kuri we Jehova ngai wa matuini na nigetha magithie macukuru guthoma Jesu mwega aya ngai witu niwe uromaheaga uhotani niwe ngai witu uri maheaga rucio rwega ni tondu we niwe ngai makomiti nginya arimu aria mamathomithagia cukuru mbere yaku ngai wa kigongona that they may be able to teach them according to thy will, O dear Master. We also commit the church school teachers before thee, O God, na nigetha magitongoria ciana ici magiciruta ngai we marute nigetha magie na kiria mariheaga ciana ici thiini wa ritwa ria Jesu riu turamarekereria moko-ini maku muthamaki tukimenya we niwe ngai uri marithagia tugicokia ngatho ni tondu niwe uriheanaga indo iria marabatara thiini wa ritwa ria Jesu kimahithe thakame-ini yaku uturio marindite kuo Jehova ngai wa matu-ini maimagira na uhotani waku kirigiriro kiama na ni thiini wa ritwa riaku ngai na ria muruguo Jesu Kristu twahoya ningi twagucokeria ngatho amen. May God bless you so much. Thank you, Elder Lucy, na Shiana. Magithi guthoma na ithwe ni tukuwi farafaria na kokahinda gaka tucokerie ngai ngatho na indo iria tuhete gicunji gia ikumi ngatho na mihothi tugitongorio ni Elder Nicholas. Mwathani agucukanitha Bwana asifiwe. Ii ni wega ni ihinda riu riri twina rio ria gukorwo ni tukuririkana ati ngai ni aturathimite na turute wira wake kuhitukira indo iria atuhete. Ni wega turirikane ati no turathii na mbere na kunyitanira ta district mundu na uria ungi tuhote gukuria wira wa Mwathani guku kanitha-ini na ngiuga guo ni kumuririkania ndiramuririkania muthio na mbere na gwika wega kuheana indo cianyu ni undu wa harambe iyo turerwo na tuiguanire ati ikuo mweri inyanya mweri wa kenda na tukaririkanio o ta uria turaugire no turithiaga tukiheanaga updates uria district cirathie na ciikite riboti iria yumite gwi treasurer wa kanitha wa LCC kuma kuri district treasurers na mekite reconciliation ni ati Bethlehem tukinyitie ngiri igana rimwe ria ikumi na ithathatu na magana mana umoja makinyitie ngiri magana meri ma mirongo itano na imwe na magana kenda ma mirongo itano Trinity magakinyia ngiri igana rimwe ria 63 na igana ria 40 Canaan magakinyia ngiri igana rimwe na mugwanja na magana mana Judea ni ngiri mirongo kenda na ithatu na magana matandatu Berea makinyitie ngiri igana ria 86 kana ngiri igana rimwe ria mirongo enana na ithathatu na magana matatu ma 50 Shilo magakorwo makinyitie ngiri igana rimwe ria ikumi na ithatu na magana matatu ma mirongo itandatu ciothe ciaturanirwo tugakorwo hatukinyite ni tuhotete gukorwo turiicite kana tuunganitie tucokanirie milioni imwe na ngiri mirongo itatu na igiri na cia magana meri neo turakiririkanio kana uria ungikorwo na kiuria
ne amenye besa ici turaruta ni undu okuria wa kanitha na okuria ohana u ni kwenda tureda migudeno etuike itukaimana ni tui twina broti mugwanja broti emwe ni registered neitwa ine ya Presbyterian Foundation negukorwo eo twagurire tunyitanire na Equity kana ni Equity matuheire loan kuguo no muhake gya registro ne tuike charged to the right authority broti shige idanda tu tunato ile na certificate na imwe ne title itanari transferred to the Presbyterian Foundation. We had three titles shiratho maga marito amadu wagi kuguo the process of registration na ni gweda kumwira atiregu tui hadu hega todu the process is ongoing. Process hiyo tutegutara arias ili shikwe shia rent na rates ili shiro kagagiri magana mogu wa jamaatu edi ili tunabire kugatu wa beto weherere netuwa giri wakuriha stamp duty na netuwa giri wakuriha conveyance na mauduma shiomo the maroka giri magana matano mebesha tuga shoka na uhau na ototari ile ati tuena giri magana matano tunabire kugamu wakoyo na otonegere Equity mauduma shione motoreta land acquisition tuenye itireme godenwe tuike ito na netuwa igitu mi netuweda kuregister shukuru ito ukure todu haria turuga meire turuga meite niku koroto tiregistete shia ishi Ministry of Education wama approach marauga shia atishito na kogo mogo datu ito iyo ndio sheria ili ilio niku toho tegi nyago kuria grade 1, grade 2 todu dugiga mwana kukumwena gari grade 1 na dali na registration ni natuitaga chemis. Dali kwa dikwishi tinemis, ereto chemis. Woguo, that is how we are going. Na gai wamu wa rao mradima, mukiruta. Woguo mudhi itanabere na gweka. Niko haya deacons, alameha kuhi. Moke, please. Na kweshi ya Bethlehem, treasure na uke, wikuwa mudhi, ule wa Bethlehem. Toku muagite. Todo Bethlehem niyo magumajuti. Nego hoya kanitha turugame, tuambe tuhoere iheo. Iri ya gaya toho kathakadeite. Nare mararuta marute na 247-247. Otogu tu adikita haria. Oko shiedhimo ine. Na kikorowe na tithe. Oka bere please. Na thanksgiving. Oka haha. Tuhoe hamwe. 247-247 account. Otogu ya adikita 488-488-000. Nige bahasha sito ni turansi sejiria, sire kiruwa dite ziria na karibia ni tafadhali. Mwadhani we mutura mwoyo, we Jehova otuedete, ori gine gado turansi okia, oyo tano kagane kuiwa tuge kualidia, tuge kuhoyo na tuge kugadha na tuge ushokiria gado. Turansi okia gado, Jehova todono otu warahulide, agaidhe ito no otu hete matuko mashiomode tukule tuatui dhino. Gaitha witu no yo turathi maga muthenya. Oi gaitha witu. Moyo ratu ina gwitheti waku famfa mwega. Ida ida twina sheitheti ciaku Jehova mwega. Oi gaitha witu honokio kuhitukira thiine waritu aria Jesu Kristo thito waku. Oi gaitha witu kure ndu ungikorwo wina goro gukira kuruta muruguo. Oi gaitha witu gutiri. Nikio Jehova turashokia gatho na ido irio tuhete. Mwathani gaitha witu no gacoko gaturingaringa no gatuhero ho aguciheya na nyumba ine yaku. Mwathani shikarute wira wa kuhujia. Mwathani wa gukuria ngoro citu Jehova. Kiugo gaku gikinye mwena na mena nginya meisho na thathi Jehova. Mwathani ngaithe witu ni woturathimeire ngaithe witu mawira maria turutaga. Ngaithe witu no yorathimite Jehova biashara. Ngaithe witu no yorathimite kuria twandikitwo. Mwathani mwega ithe toyo turathimeire migunda ngaithe witu. Owe uragia mbura Jehova no gacimenyerera twacihanda Jehova. Ogashoka ngaithe witu gacihe hinya na cigakura mwathani cigacoka kuruta maciaro iria turiaga baba iria twendagia Jehova mwega amukira ngatho citu tugiciamukira ngaithe witu turahoya ni undu wa mundu uri haha Jehova we muthi we na ihoya Jehova ni okire nyumba ine yaku no ngaithe witu no ende kunyitanira na aria ngi Jehova riria turakugoca Jehova na indo citu mwathani ngaithe witu na ndari ngaithe witu ni ikarite agikuhoya wira. Mwathani ngaithe witu higura mirango. Ku atwarite ngaithe witu application ni Jehova. Ku Jehova thiete akohoya Jehova.
haria Jehova na tahoete na niwe ngai ithe witwetereire ngai ithe itumutware hau Jehova mwathani muhinguririe mirango Jehova ngai ithe witu no turacokia ngatho ni undu wa ngai ithe witu aria metereire promotions Jehova na ni magwitwite Jehova na magagwiterera ngai ithe witu twika wa kumahe promotion iyo ona ngai ithe witu kumagitira wiraini ngai ithe witu aria maronerwo ngai ithe witu aria maratanda matarenderwo wega baba muhega ngai ithe witu rugama na kihoto giaku Jehova ndungata ciaku itingikuririra tu baba ni tui mwathani ngai ithe witu kuri angi Jehova na maraho ya idea ya biashara angi mena yo Jehova na ni metereire Jehova ngai ithe witu indo ona ngai ithe witu they are looking for that premium location God ate haria ngai ithe witu ngimaigira wira mwathani kinyaho mwathani ngai ithe witu iria komereire biashara miukirie Jehova ngai ithe witu mwathani ngai ithe witu aya Jehova magwetereire uka Jehova aya magwetereire ngai ithe witu tondu tuikaraga na gugweterera baba mwega ngai ithe witu aria machinyitite na guoko cigiuka Jehova ni tugukuria ngai ithe witu marathime aya ngai ithe witu marehete ngai ithe witu kuririkana ati Jehova ni mauka gucokia ngatho ona ngai ithe witu kuruta gicunji kiao gia ikumi ngai ithe witu ni utugi waku Jehova umaikurukire niguo twahoya mwathani ngai ithe witu gwathika kwao kurotuika kwa gutuga ngai ithe witu kuria ici ciumite na ngai ithe witu uhote guciongerera ona gucihura maita o maita ngiri na ngiri thiini waritara Jesu Kristo tuhoya na twetikia amina tafadhali kujeni Tumaini sina ila damu yake Bwana sina wema wakutosha dhambi zangu kuziosha Yesu nasimama bila damu ya salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama Tumaini sina ila damu yake Bwana sina wema wa kutosha Mameni tafadhali zangu kuziosha kwake Yesu na simama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama Jehova ndugata yaku neoria special ngai ithe witu kiruta maciaro ma mbere Jehova murathime rathima wira wake ngai ithe witu ni umui mwathani ika wega ngai ithe witu wira uyu urugamie unyitirire na ngai ithe witu urokura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathima family ya muthondu in Jesus name guo turugamite ngai ithe witu ici ni twaciamukira twaciamurania na iria ingi ngai ithe witu ciatigwo mihuko-ini itu mwathani ukirathima icio ci mihuko-ini itu ici Jehova ngai ithe witu cirathima irute wira waku mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu Na Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jitagwa gathigia Florence Chaki na ninyedete mwathani rocini rwa muthi ni undu wa kuhonokia na wa kuhe kirigiriro. Nikio ningikenete ona ni mwathani kuhe muthenya uyu uthoma guku Goshen because it's my first time to be here. I thank God. Kuma tene chapter 20 akeri chapter 20 kuma muhari wa mbere nginya wa 17
Aremata thomirege koyota mwalimu wito, Teacher David, is Second Chronicles, chapter 20, verse number 1 to 17. Akoni mwone tereke ito thome hamwe. Na ugekinya atire ati thutha wa maundu macio ciana cia Moabi ona ciana cia Amoni ire hamwe na Amoni amwe age ma igethie gukirira Jehoshafatu ihurane bara nake hagegethie andu amwe makimwira atire ni haroka kirindi kiingi muno kiumite murimo uria ungi wa iria oko usuriata gugukirira ona atiriri riu ni hari riu kore hasauzani tamalu na nokwa enigedi nake Jehoshafatu agegetigira ageitika kurongoria Jehova niguo aheo kirira niwe akihujaniria uhoro kou Juda guothe wa ate nimehinge kuria irio nao a Juda othe hamwe nigetha macarie uteithio he Jehova naguo uguo nitakuga ati andu makiuma matura mothe ma Juda niguo makarongorie Jehova ithano nake Jehoshafatu akiruga makirindi-ini kia Juda na Jerusalem okou nyumba ya Jehova thiini mbere ya nja iria ya muthondekano nake akiuga atiri we Jehova Ngai wa maithe maitu githi tiwe Ngai uria wi kuu iguru ningiri githi we tiwe wathaga mothamaki mothe ma nduriri hinya na uhoti moko-ini maku na gutiri mundu ungihota gugwitiria atiriri we Ngai witu githi ndwaingatire andu aria maturaga bururi uyu mehere mbere ya andu aku Isiraeli na ukihe mbeu ya Iburahimu murataguo atuike wayo tene na tene nao magikiutura na riu ni ma wakiire handu ha murehetanitio na ritwa riaku makiuga atiri uru ungigatukora ri ona wi wa ruhiu rwa njora kana wa murimu kana wa ng'aragu tukarugama o guku nyumba-ini ino ona mbere yaku nigukorwo ritwa riaku rituire rikumagio nyumba-ini ino na nitugagukaira ni undu wa mathina maitu nawe ni ugatuigua utuhonokie ikumi wone uhoro wa ciana cia Amoni ona cia Moabi ona cia andu aria maturaga kirima-ini gia Seiru ona acio we utarekire Aisiraeli macitharikire hindi iria moimaga bururi wa Misiri no ni kugaruruka magarurukire ni kugaruruka magarurukire magagitigana nacio ona matiacininire 11 ta rora wone muhera uria megutucunga ati niguka meguka gutuingata maturute na hinya kundu kuria wegwatiire gugatuika gwaku o guku utuhete gugagituika igai ritu atiriri we Ngai witu githi ndukumacuthiriria githi ndukumacirithia nigukorwo ithui tutiri na hinya wa kuhurana na kirindi giki kiingihite uu giukite kuhurana na ithui ona kana tukamenya uria tungika no riri maitho maitu niwe macuthiriirie nao a Juda othe magikiungana mbere ya Jehova me hamwe na twana twao turia tunini na atumia ao na ciana ciao iria ingi 14 na hindi iyo ri roho wa Ngai agikora Jahasieri
moro wa Sekaria wa Benaia wa Jieri wa Mutania Molawi wa Ario a Asafu agekegia nake ale okou kiogano inekeu nake jehesa jehasieri ucio akiuga o aterere inywe ado othe a Juda o inywe mutoraga Jerusalem o nawe muthamaki uyu Jehoshafatu tathikiririai Jehova aramwira o tigai gwitigira ona kana mumake ni undu wa kirinde giki kiingi o ni gukorwo mbara ino ti inywe mukuhurana no ni Ngai kumina ithathatu rucio rucio rokai guikuruka mukahurane nakio na gutire kira na atiriri kirambatira njira ya ihaiciro-ini ria Sizu na ni mugakiona muthia-ini wa gituamba kiria king'ethaniire weru wa Jerueli 17 ningi atiriri inywe a Juda na andu a Jerusalemu mutikagia na bata wa kurua mbara iyo no guikara mugaikara oro uguo mwinunite muone uria Jehova ekumuhonokia tigai gwitigira ona kana mumake rucio rokai guthii mukahurane nao nigukorwo Jehova ehamwe na inywe neno inaendelea. Mwathani agocwo kanitha tuguthoma githomo gia keri kuma atumwo kamuhalika atumwo ikumi na ithathatu kamuhalika mirongo iri na ithano kinya ka mirongo iri na mugwanja na nie ngumuthomera njitagwo Njoki wa Gicuri na ndirathoma ndi muhonoku no riri ta utuku gatagati Paulo na Sila ni kuhoya mahoyaga Ngai makimuinagira nyimbo nao andu aria angi mohetwo makamathikagiriria na kahinda o kau hakigia githingithia kinene gia thi o nginya nyumba iyo ya korokoro ikienyenyeka o gitina-ini kiayo nayo mirango yothe ikihinguka o rimwe nayo minyororo ya andu othe ikigathuka nake munene wa korokoro arikia kugurumuka toro na ona ati mirango ya korokoro ni mihinguku agicomora ruhiu agitigaria hanini eyurage ni kwigereria ati andu no gukorwo ni kwigereria ati no gukorwo andu aria ohe ni morite cio nicio ciugo cia
Tugikugoca Mwathani nĩ tondũ wa kanya gaka na ko watũhe nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we Ngai. Nĩ tũĩ mũrĩithi mwega we ndwaraga metha hatarĩ arĩa. Na rĩu Jehova nĩ tũgũgũtĩa nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinya wara metha. Rĩu Baba mwega ĩtĩkĩra kwarĩria ngoro ciitũ, ĩtĩkĩra kũnyita meciria maitũ mũgwate na nĩgetha Mwathani mwega tũigue kuma kũrĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra Baba witũ kwaria na ithuĩ, nĩ tũgũthikĩrĩirie, nĩ tũgwetereire, nĩ tũnyoteire kiugo gĩaku Ngai, aria na ithuĩ ndungata ciaku nĩ tũgũthikĩrĩria na nĩ tũgũgũtĩa. Nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Presence yaku Jesu witũ nĩ tũramĩigua hakuhĩ mũno thĩiniĩ wa nyũmba ĩno. Roho mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũhũthĩra nĩgetha ndehe ndũmĩrĩri ya Ngai o ũrĩa Baba witũ ũthondekete kana ũrĩa wĩrirĩirie ndungata ciaku cimĩigue. Na ona weka ũguo Ngai, ũtũrathime ithuothe no tuĩke wega. Na rĩrĩ nĩ ithithana rĩa ngoro ciitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, ũcio mwathi na mũhonokia witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aheo goci. Nĩ ngwenda kwambĩrĩria na kwĩgweta marĩtwa makwa. Njĩtagwo Grace Wambui wa Chege. Na Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Ngwenda kũmũtĩa mũno, o nĩwe wanjiguĩrĩire tha mĩaka mĩingĩ. Ngwĩciria nĩ mĩaka ĩyo Recho agũtwĩraga rũcinĩ ya atumia kana aciari aitũ arĩa mayahonokire na magĩtua itua. Niĩ nĩ ndahonokire onakorwo ndikĩrĩ wa marika mau ma mami witũ, na ngĩtua itua rĩa kuma Jesu thutha, hatarĩ gũthangania, hatarĩ gũcoka na thutha, tondũ ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda gwĩtĩkia ithuothe arĩa mũndũ wothe ũrĩa ũtuĩte itua rĩa kuma Mwathani thutha. Amume thutha atarĩ na ũndũ ũngĩetigĩirie, tondũ namo matukũ ma gũikara gũkũ thĩ nĩ makuhĩrĩirie rĩu mũno ona gũkĩra rĩrĩa twambire gwĩtĩkia. Mwathani aheo goci. Nĩ ngũkĩenda gũtĩa Ngai nĩ tondũ nĩonete kwagĩrĩire kahinda gaka ngoro nĩ niĩ ndĩraria kiugo gĩake, na nĩ ngwenda kũrehe ndũmĩrĩri yake o ũrĩa ekwenda. Na ngatĩa ũtongoria wa kanitha ĩno nĩ kũnjĩtĩkĩria nogame pulpiti-inĩ ĩno
nireketha gathiririe ritwa ria mwathana nayo gikundigito giakwaya no tongoria wanyu thengio ni kuhe kanya gaka mwathani amwike wega na murathini nario nake mwathani arenda gutwariria muthenya wa umuthi na theme iraiga atiriri mwena wa ngai niguo mwena wa uhotani mwena uria uri na uhotani ni mwena uria ngai ari mwathani aheo goci mwena uria uri na uhotani ni mwena uria mwathani ari rero the tuona iguo horo wa uhotani ni tumenyaga ni kuri na maundu ta bara mitangiko kana maundu mangi nigetha uhotanirwo no kuhotanu ri kana uhotoni uri wa mari umaga kuri mwathani Jesu na ni twathomerwo wega ni muthomi witu wa mbere athoma ifuku ria tene Old Testament Second Chronicles maundu ma matuku ma tene na ifuku riu ria ngai ni rikoragwo na ciugo nditu na ngie amwe aitu ni maremagwo ni gucitaura na ngai akurathime ni tondu ni wacithoma wega uria ciandikitwo na chapter number 20 ya Second Chronicles yaiga atiriri yambiriirie na kuga atiriri after this kana na thutha ucio na thutha ucio na ngeyuria atiriri mundu angiuka akuhe rugano akwire thutha ucio ri koguo ni kuonania he undu wambite gwikika mbere ya rugano ruria arenda gukuhe na rugano ruru twathoma ni rwa muthamaki wetagwo Jehoshaphati na Jehoshaphati ari muthamaki wa kana niwe wathanite bururi wa Juda muthamaki wa kana na akoretwo succeedete vava wao wetagwo Asha na andu aingi mamuwi ta muthamaki wa mathaga kirira kwi ngai kana muthamaki wendete kugoca ngai andu aingi mamuwi raika worshipper no tutana kinya chapter 20 re nigetha twirwo ati after this ni kuri undu wekikite na hau mbere na ni ngwenda kumurehe na ihenya kuri undu ucio wekikite nigetha tucoke tugithie mathoma-ini mau maitu tugithie second chronicles chapter 18 ni ho tukwanjiriria na tutiguthoma no kugweta ngugweta muthamaki uyu gwitwo Jehoshaphati onendete ngai na ri mwena wa ngai ri ni anyitanite na nabii na muthamaki wetagwo Ahab chapter number 18 na muthamaki Ahab ri magatuma nginya ndugu na makagi uthoni nake na agithie muthenyo mwa wa mithenya gucerera muthamaki Ahab na thie kumucerera ri muthamaki Ahab akimwira atiriri ni tuguthie ke tuthie bururi wa muhatu igurwa ritwo riu wega muthamaki Ahab akimwira atiriri mathie makatak itura ria ramazu aseria na Yesu asifiwe rugano ruri chapter number 18 hotraiga tuke nake muthamaki Jehoshaphati akimuria atiriri reke twambe tumathe kirira kwi Jehova uri kuga Ahab ageta anafi ake magana mana nake mera maige uria mwathani araiga uhoro urongoreirie guthie bara inino kurwa na ndwa ya a Ramotho na ona fi Ahabure mari ya maheni tondu mokire kuga maundu maria Ahab mekumukenia na makimwira atiriri mwathani araiga ni akumuthie bara ine na ni akumuhe uhotani no muthamaki ugwito Jehoshaphati damwira ni mundu wa mathaga ngai thini wake akiguithika ndumiriri uyu wa ngati ya ma thamiri ciake ikimwira ngoguo tiguo akiuria Ahabu atiriri gutiri munabii ungi utigarite kundu guku tungiigua kuma kuri we mwathani aheo goci nake Ahabu akimwira atiriri ni kuri na munabii umwe witagwo Mikaya no Mikaya ri ndari undu mwega aragia wakwa ndari undu no umwe mwega angiaria wakwa no Jehoshaphati akimwira atiriri mwite nake atwire uhoro uyu Mikaya etwo oka na mundu urathire kumugira amwirire anabii aria angi magana mana maiga mwathani araiga uhotani Ahab ni maraheo nake akiiguithika thiini wake ekuheana uhoro uria ari wa ma Makaya ari munabii wa ma
Na yoka kira ahabu atiriri mena Jehoshaphatu. Ati mwathie bara ini yo mutirona uhotani. In fact, ahabu athie ndwicoka ugukwira bara ini yo. Ahabu akihugukira Jehoshaphatu akimwira atiriri, ithe ndikwirire mundu uyu ndari undu mwega angiua wakwa. Na ihuritwo ni marakara agiathana na kiuga munafi Mikaya anyitwo ahurwo na ahingirwo ginya riria agacoka maima mbara-ini na magitua itua ona makanetio ni munabi uyu wa Ngai ugwitwo Mikaya no meguthie mbara-ini akimikaya akimera atiriri no ngorirwo Ngai uria hoyaga tiwama akorwo Ahabu ni ugacoka tiga uguo uraiga ati hingirwo ndie heo maĩ na mĩgate ngahingũrĩrwo kana ũkandirwo na niĩ wacoka wacoka no ngorirwo Ngai ũrĩa no ngoragia ti wa ma Bwana Yesu acibiiwe na magĩthiĩ mbara-inĩ na makĩkararia na mathiĩ mbara-inĩ rĩ mũthamaki Jehoshaphatu agĩteng'erio nĩ thigari cia Asiria na rĩrĩa onirie andũ acio nĩ mekũmũraga ndĩmwĩrie nĩ mũthamaki woĩ kũmatha Ngai akĩririkana ithe Asha amathaga kĩrĩra kwĩ Ngai na nĩ onete hingo matakĩtwo nĩ andũ a Ethiopians na ũrĩa Ngai rĩrĩa ithe akaĩire Ngai ũrĩa maheire ũhotani na ihenya mũno akĩrongoria Ngai na agĩthaitha Ngai akĩmwĩra amũhonokie Jehova nake tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ twamũkaĩra-rĩ akĩigua mũthamaki Jehoshaphatu na akĩmũhonokia nacio thũ icio ciamumĩte thutha-rĩ ikĩgarũrũka na ikĩthiĩ mwena ũrĩa Ahabu arĩ. Bwana Yesu acibiiwe. Nginya hau twĩ hamwe? Aya. Na makĩũraga Ahabu. Makĩratha makĩataka Ahabu na Ahabu agĩkua mbara-inĩ. Macoka-rĩ, maima mbara-inĩ-rĩ, ũhoro ũyũ nĩ wamakirie Jehoshaphatu mũno. Na acoka gwake, chapter now number 19. Akira appoint judges nio acirithania na akimaiguithia na akimehitithia akimera mugicirithia andu aya Ngai ni ngwenda muihurwo ni guoya na gwitigira Ngai tondu Ngai witu ri ni Ngai wi kihoto kugu mugitua macira maria murituaga mutuage na kihoto athani aheo goci na riu ni ho tuoka riu ni arikia guthura Nerekia guthurira judges atuya macira no chapter 20 twakinyirira hero atiriri thutho cio ri muthamaki Jehoshaphatu akirwa atiriri agikorwo ni kirindi gikimwira atiriri kwina matura mere na itura riu ni ri Amoni na Amoabi manyitanite na ikari Amoni nimonganite na makanyitana na nimokite gututharikira ni mokite gutharikira bururi wa Juda na nginya ure mokite ri heitura ringire na haha matharikire na makama na makari tunyana thamaki Jehoshaphatu aigua ndumiriri iyo akiguoyo hiyo akigea guoya na akiinaina muno noyo ti mundu wa kawaida tanie nawe ni muthamaki wina mbutu cia ita wina ngari cia ita Wena thigari imuru imucuthe wena thigari na kurite uthamakine na kono ria bara iruagu no riria heo ndumiriri ino na igwa kimumu ki andu aria mokite kumwataka akiguoyo huo na akigea guoya na akiinaina Bwana Yesu apewe sifa tuhamu andu a Ngai na wona yagia guoya ri agitua itua ria kumatha Ngai ndagĩire guoya agĩikara hau akĩiguĩra tha eterere atakwo ta mũthamaki Jehoshaphatu-rĩ mũtũrĩre ũrĩa tũratuura ona ithuĩ-rĩ wĩhũrĩtwo nĩ guoya tũreheirwo ndũmĩrĩri cigatũguoyohia igatwĩkĩra mbaridi igatũma twĩtigĩre igatũma tũinaine na tũkũrigwo tũkũgera naku o mũthenya tũraigua andũ maratũtua nda O mũthenya tũrona maũndũ maratũgĩta hinya. O mũthenya tũrona maũndũ matarathiĩ wega.
na rimwe ngoro citu ikaina mana ikaiga hinya na rimwe ona turietekia tugatingiarirwo na tukainaina na tukaigua ndani ciagia heni ii niguo kurathie kana no ni nyiki ndiraigua maundu mamwe makandua nda na Yesu asifiwe no ndu uria wiho ri muthamaki riria aiguire kumakari ndaikarire hau ni amathire kirira kuri mwathani muthamaki akimatha Jehova muthamaki akimatha wendi wa Ngai na riria mathire wendi wa Ngai ri agira na agitumana andu othe a Juda itura riothe bururi wothe wa Juda andu mehinge kuria mahoe Ngai na marongorie Ngai na gugithii uguo icoka akiuga atiriri andu othe maimururuke kuma matura ma Juda mathie macemanie Jerusalemu kuria kwari nyumba ya Ngai tondu kuu nikuo makiire mwathani nyumba muthamaki uyu akiririkana madiko maigaga atiriri me Proverbs 18 atiritwa ria Jehova ni muthiringo uri hinya andu aria atheru na athingu moragira kuo nao makahonoka ino ni mbara makorete ino ni mbutu nene in fact andu aya ni aingi muno kumakira na ni mamukirira mokite no mekumataka no akimenya ari uriro riao ni nyumba-ini ya Ngai akamahonokia na mathie nyumba-ini ya mwathani Jerusalemu ri onake ndatigirwo na thutha na magithie kiharo-ini kieru nake muthamaki Jehoshafatu akirugama gatagati kao na agiitika kuhoya no nyende tuthie muthie hamwe nani chapter number 6 sorry not chapter number 6 but chapter 20 verse number 6 Now verse 5 you get atirire nake Jehoshafatu akirugama mbere ya kiungano kiu kia andu a Juda na Jerusalem o hau hekaru-ini ya Jehova o mbere ya nja iria yari njeru akiuga atirire umurai-ini wa gatandatu niho Jehoshafatu arugama mbere ya kirindi giki akimatongoria na mahoya na akihoya Ngai akimwira atirire ihwa riu ri namba 6 ati Jehova weri niwe Ngai witu niwe Ngai wa maithe maitu na we Ngai munene we niwe muthamaki wa thamaki Bwana Yesu asifiwe akiambiriria kuhe Ngai ugoci we niwe Ngai witu na akimwira atiriri hinya no hotire ire guoko-ini gwaku na gutire mundu ungihota gwitiria mwathani aheo gosi Bwana Yesu asifiwe abararia ritwa ria Jehova amwira niwe Ngai munene niwe muthamaki munene niwe ithe wa niwe muthamaki niwe Ngai wa ithe wa maithe mao mauthamaki mothe ri niwe wathanaga niwe muthamaki wa muthamaki mothe ati hinya wake no hoti wake ri gutire mundu ungihota kuwitiria we Ngai witu ri githe tiwe waheanire bururi uyu wa Juda riu ningi ni ambiria kuririkania Ngai ati Jehova niwe waheanite bururi wa Juda na ni ma Jehova niwe wahete andu a itura riri in fact aingatire andu aria mari aikari akuo mihiriga mugwanja akimaingatithia makiuma na akihia andu aya itura riri ria Juda mateure kuo tene na tene toria eranire na Ibrahimu murata wake na muthamaki Jehoshafatu ri akiririkania mwathani akimwira atiriri mwathani na ithe tiwe nginya waingatanire itura riri ithe tiwe waingatanire bururi uyu nigetha ciana ciaku
igeto urira. Naruwa ya ni adoma anyitana, moke, matodharikire, matoigatia. Jehova, idhio totikiri rahinya, ona totiu togwe katea. No utaidhio wito, na hinya wito ni hariwe gai, wego tire modu, ugehota, ugwe tiria. Ndagukuria atiriri, we nire watungana na mathina na mogwatire urongoragia kirira kuri u usaragia uteithio ku wihokaga andu aria muwaine nao wihokaga andu aria mena igweta bururi-ini wihokaga mbari yanyu kana wihokaga u umathaga uteithio waku ku umathaga na guku ifao ine sikoretwo ciandikitwo muganga kutoka Tanzania 07 na nabeo ne ya Kenya na simandikiririo guko all over kuonania wateja mariki mario guko utengeraga kivao ine karirikana handu wahitukire district ni anga ya Shiro kiona kivao kimandikire irio hau muganga maroom kutoka TZ ugaithio koya namba ukona kiundu giki ni kiruture ke mathe uteithio na guku kana mathaga ngai waku utengeraga kwi mundu waigwite ateithitie andu mutongoria fulani ucio wa mukora ndaretaga mundu down no muhaka ngiguthikiriria MCA ura twinake kimera giki ni mundu wina ngoro nenereke ndimukore ucio ni mathaga uteithio waku ku umathaga uteithio waku ku ni ndiririkanaga ibuku ria Jeremiah 17 verse number 5 yugaga atiriri kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wothe wihokaga gicoka kia mundu wa thi kaiga atiriri number 7 Jeremiah 17 verse 7 atiga kaiga atiriri nake kurathimwo ri ni mundu wothe uria wihokaga guoko kwa Jehova. Riu ni haku naniye twiurie ukwenda kugwatwo ni kirumie kana ukwenda kugwatwo ni kirathimo kia Ngai ukwihoka andu acio mena igweta kana ukwihoka guoko kwa Mwathani guku gutari undu ona umwe ku utoragia hinya no hoti ni wa Mwathani na gutire mundu kindu kana undu kingitiria hinya wa Mwathani witu. Bwana Yesu asifiwe. Ndathiaga maandiko-ini na ngakora maandiko mangi mivuku-ini ria Nehemia. Nehemia chapter number 4 kamuraini ka mbere. Na karugano gaka ni karugano karia tui muno ka Nehemia. Riria mai amuire gwaka ruthingo. Na maamuga gwaka ruthingo ri mukundekeria ndina kahoma kanini karatumangare. Kigono yothi na mbere Nehemia rera maamuire gwakaruthingo ri ni matunganire na mundu wetagwo Sanibarati. Sanibarati akimurora uguo akirora andu a Ayahudi akimanyarara na akimaira nginya akiuria atiriri riu nao Ayahudi aya ahinyaru ri wira uriku uyu mareka imane shiria ati no mahote gwaka ruthingo ruru na kiaragia we maundu mothe mare mekikire hingo iyo ri matingeiganirire biblia ini ino no ni amanyararire kuona ati nginya ni arori atiriri andu ahinyaru mekuruta hinyaku no na andu aya hinyaru ri hinya wao uma kuri Jehova na ni moi na ni moi thiri iyo yate hinya wao uma kuri Jehova. Nake Tobias nake agithie na mbere Tobias akiuga atiriri. Akimarora onake akingirwo na roho ucio wa kumaira. Kimoria atiriri. Riu ruthingo ruru marakarwa mahiga ri. Ona mbwe ri ingihaicirira ri. Itoru rumomoke. No Jeremia akihe hinya thiini wa Mwathani. Na akimenya hinya wake kuri aumaga. Na andu aya magitua itua bado ni makwa attack Jeremia na gikundi giake kia Ayahudi nigetha tu
matigake ruthingo ngenda gukwira atiriri angikorwo andu acio ahinguo ya tene ni mamathaga ngai na makamurutira wira mwega mangetheirwo ni thu mangetheirwo ni mitino na mogwati onawe naniĩ tugutungata ngai kwĩna thĩna na gutari kwĩna ũgwati na gutari tũkĩnyũrũragio ona tũtekũnyũrũrio na rĩngĩ nginya ũtongoria-inĩ rĩ ũkoragwo o ũgĩka wega no andũ magakũrora ũguo makona ũhinyaru waku makoria ũcio karĩ owe ũngĩaria ũcio karĩ owe ũngĩthurwo ũcio karĩ owe ũngĩtongoria ũcio karĩ owe ũngĩaria ĩrĩ kwanja aigaga atĩa nĩ mũraigua ngwanja gĩthũngũ gĩake gĩa kuma Nyĩrĩ na mũndũ twĩrie tũ pardon gĩthũngũ gĩake kĩa Nyĩrĩ aniĩ korwo nĩ niĩ ngwaragia ingiugire atĩrĩrĩ aniĩ moni pardon gĩthũngũ gĩakwa nĩ gĩa Kĩambu Kavete so mũndũ ũrenda gũkũnyarara egũthikĩrĩria gĩthũngũ kĩu gĩaku gĩa ũkavete matamushi maku ma manyiri no ũndũ ũcio ndũkae gũtũma wage gũtungata ngai kuona ona Nehemia ona manyarĩrĩtwo andũ a Ayahudi makerwo ũrĩa marĩ ahinyaru ona matingĩhota gwaka rũthingo mareĩra megwĩka atĩa ona nĩ igongona megũkĩruta ĩ kana megwaka rũthingo rũrũ atĩa mareĩra mekũruta hinya kũ hinya witũ umaga kũrĩ Jehova hinya witũ umaga kũrĩ ngai o ũcio wombire igũrũ na akĩũmba thĩ ũrĩa ũtũheaga hinya ona rĩrĩa tũroneka ta tũtarĩ hinya ũrĩa ũtũheaga hinya ona rĩrĩa tũrĩ ahatĩrĩrie ũrĩa ũtũrũagĩrĩra mbara iria tũramenya na iria tũtaramenya ũrĩa ũrũaga mbara na akahotana wona twarongoreria mwathani wona twarongoria Jehova wona twamwĩra tũti ũrĩa tũgwĩka mwathani tũtirĩ na hinya mathĩna nĩmo maya maingĩ ũũ mogwati nĩmo maya Jehova take over ngai witũ nĩ endaga andũ maramwĩrekereria na rĩrĩa rĩothe mwona matha ũthiũ wa ngai kana ũteithio kuma kwĩ ngai gũtirĩ na gũtikoneka mũndũ ũkaputwo into shame nĩ tondũ nake Jehova rĩ nĩ aimaga kiugo gĩake thutha agakĩhingia maũndũ marĩa mwathani aigĩte ndangĩconorithia na ndagetĩkĩra gwĩconorithia ithuĩ nĩ ithuĩ tumĩte njainĩ cia ngai tũgathiĩ kũmathairĩra kũndũ kũngĩ tũkaga kũmatha mwathani tũgehoka icoka cia andũ angĩ tũkehoka icoka citũ tũkehoka ithomo citũ tũkehoka ũgĩ witũ tũkehoka maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ kwĩhokwo na rĩrĩa tũrĩtue itua kũrongoreria ngai na ma maũndũ maya maratũtua nda maũndũ maya marekĩka na ma no marĩrũgama rĩraga mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgakorwo na cira mũnene mũno kũrĩ igũrũ tondũ bibilia yugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ iru rĩtakainwo mbere ya ngai wĩtĩkĩtie na ũtetĩkĩtie iru rĩothe mũndũ wombirwo nĩ Jehova no mũhaka akaina mbere na nĩ kũrĩ andũ amwe magakorwo na cira mũnene fact ya andũ ndathomire ngiuga nĩ wona mũndũ wothe ũrũgamaga kĩgongona-inĩ nake cira wake naguo no mũguo wĩ mũnene mwathani arotũteithia rĩrĩa tũkũmũtungata atwĩkĩre roho wake na nĩgetha tũhote kũmũmatha kana kwaria kiugo gĩake na ũcamba ona kũrĩ na mogwati atĩ wona haha tiho gacĩra karĩa kagĩrĩire kana mwĩ session elder sorry kana mwĩkũ mũrũgame na kiugo kĩama nĩ tondũ kiugo kĩama nĩkĩo gĩkũraga andũ ũkombo-inĩ ngoma atũikĩtie ũkombo-inĩ wa maũndũ rĩrĩa mũndũ ũngĩũkĩona maũndũ maya mothe marathũka rĩ matirathũka o ũguo ona rĩngĩ tũigagĩrĩra caitani in fact rĩmwe caitani atũroraga ũguo do you know caitani ndakoragwo kũndũ guothe ũndũ ũrĩa ngai ekire no hinya atamũtunyire no ndakoragwo ta mwathani ndarĩ roho wa ngai atĩ wa gũkorwo kũndũ guothe atĩ ũmũthĩ Jehova ekĩnyata rũndi na ekũrĩa kũngĩ guothe caitani ndakoragwo kũndũ guothe na rĩmwe nĩ ithuĩ tũmũhena tũĩigagĩrĩra maũndũ tũkaiga nĩ ngoma na tiwe nĩwe ũremetwo nĩ kũrũgama harĩa harĩ haku thimũ itũ ĩratwĩrire atĩ Jehova nĩwe ũratũthurire na aratũ appoint na nĩgetha tũthiĩ tũgaciare maciaro na maciaro ma gũtũũra we wĩ mũthure nĩ ũrarũgama ta mũndũ mũthure nĩ ũrehoka ũyũ ũgũthurĩte na rĩrĩa tũgathiĩ kwa ngai nĩguo ndĩra tũgakorwo andũ amwe na cira mũnene mwathani akwĩhokeire muoyo wa jirani yaku kana ciana cia jirani yaku nowe tondũ twana twaku nĩ wagĩtũrerire na njĩra ya ngai na nĩ wega na tũkĩigua mwathani
No ne tha cia Ngai. Ti kumenya kurera. Ona ti gukira tha kenda cio tuku kuhoya. Woi, ne tha cia Ngai. Twana tu twaku ugikiturera wega. Na uriganitie na jirani. Wina ciana cireka matuhuhu maingi. What are you doing? Mwathani agutuite murangiri. Na we witoro nduri undureka. Kenguire ni hinda ria kwarahuka. Nigukorwo cira waku ni ugakorwo wi munene. Ukagia guoya. He andu hangituthoma tukirwo andu aria magakorwo na kunja wa itura. Ati magui. Na cia ngioru. Na andu aria meguoya. Ta imagine ona guoya ni ugatumwo hingiririo age kuona Mwathani. Ati turona maundu tukaguoyo hiyo ni guoya. Tukenyitaniria. Handu ha turongorerie Mwathani. Muthamaki Jehoshaphati ni amenya athiri. Arongoreria Mwathani. Arongoreria Mwathani Mwathani amwira atiriri. Muthamaki tumathiete no Jehova ni agutuika wega. Mwathani amwira atiriri. Ati uhotani ni wakwa. Ni nie ngumuhe uhotani. Akira rucio rucini ri. Mwike wega I. Mutongorio ni mbutu ya rwimbo. Murorete weruini. Na wero ucio uretwo wero gawatoke. Maritwa ni manjuraga reke ndige kuga ritwa riu tondu uri guthomete anga ni akuri thomete wega. Ni wero ucio uretwo wero wake. Makirwo mathie weruini. Makirwo gacira karia mekugera. Timu tikiguire maritwa mau mothe uri makirwo mugere gacira kau. Mwathani akiheana directions. Na kimera atiriri muthie ta andu mekurwa bara no mutongorio ni mbutu ya rwimbo aini magitongoria na makirongoria Jehova na makiriri Mwathani ni tugugutia ni tondu utugi waku ni wa tene na tene Mwathani ni tugugutia ni tondu tha ciaku ni cia tene na tene makiina rwimbo marikia kuina rwimbo ri na mathiete kungetherana na thu ciao mobu nene muno iria metigerire meweruini marikia kuina nyimbo magithie na mbere na kuina nyimbo ri Jehova tondu arutaga wira na njira citari cia kawaida tiria wongeciria kana ni agituma andu aya meguthia kwa attack Juda mokanirire o enyewe makiuragana andu amoni na amobi makioragana wenyewe kwa wenyewe gutire mundu onomwe wa Juda waitiria andu aya thakame gutire mundu onomwe wa maruirire ni Jehova wa maruirire nikio Mwathani aratulirikania atiriri ati mwena wa Ngai niguo mwena wa uhoteni andu aya Juda ona mari na hinya ona makiiraga ati gakundi kaoneka nini makirongoria Jehova makirugama mwena wa Jehova na ke Jehova akimahe uhotani gutire hinya ona omwe mahuthirire gutire undu ngimekire tiga kugoca ritwa ria Ngai kumwira utugi waku Jehova ri ni wa tene na tene nake Mwathani akionanie na akimahonokia ithoma riu ringi ritu ria keri ri rikuini ya tumwo ikumi na ithathatu Na twaheo rugano rwa Paul na Silas. Na ruo ni rugano turui wega muno. Ntondu wa mathangure huti hanini muno. Paul na Silas mari otungata-ini magika wega. Makihunjia ngumo ya Ngai. Na kamuraini gaka ga 25 kau kangike hau mbere tutanathomaga kugaga atiriri. Matunganite na kairi tukari na ngoma. Na kari getuaga ka fortune tera. Na ni kwari na andu makoyaga magakahuthira nigetha mateithike. Na riria makambiririe gwitua nigeku Nige kuga, a fortune teller ni mudu ugaga maundu magekeka rucio noke. Paul agikuma diamond iyo na ikiuma kairituini kau. Ari o utungata-ini agika wega. Andu aya makirakario ni uria Paul weka. Makimunyitithia, makimuhurithia na magitiga aikio korokoro kundu thiinie muno. Na Paul ari kuu thiinie ri, Biblia yugire at midnight makiamua mena Silas. Kugosa Mwathani. Rĩrĩa maheire Mwathani ũgoci. Mwathani ndĩmwĩrire arũa mbara ciake akahotana. Na njĩra ciake cia kũrũa mbara nĩ tofauti mũno na meciria makwa kana mathamaki arĩa gũkũ thuura marũaga mbara.
Rwimbo tu rukeirwo mwathani igoro akiigua ndungata ciake ni cia mugoco uria kwagiriire utari wa kawaida ri naguo gikika ukerwo atiriri ukigia na githingithia kinene foundations cia prison igishikwo nayo minyororo iria mohetwo nayo ri igituangika na riria yatugangikire ri Paul na Sila magikorwo me free no matiorire murangiri okirari ono uria kuhana ri akiruta ruhiu eyurage reciria araruta ruhiu eyurage niki ni kumenya andu aria maikithitie Paul na Sila theini hinya uria menaguo no Paul akimwira atiriri menya gwika uru menya kwiyuraga tondu ithui turi haha na thutha ucio ri ni tuirugano ruru nginya uria murangiri uyu athire na akihonoka na andu a nyumba yake ngenda kuga atia miaraho ya umuthi ni wega kumatha uthio wa ngai gatagati-ini ka mathina tukumatha ngai tureheirwo riboti njuru na tureheirwo riboti njega tukuinira ngai twi na mirimu na tutari na mirimu tukugocaritwo ria mwathani twi mugwati-ini na twi raha-ini twi mbara-ini na maundu mothe tugocage ritwa ria ngai na riria twagoca ritwa ria ngai maundu manene na mahinya ni marionekaga Jehova ni aritemaga njira kuria tuonete ta kwina nigukorwo Jehova ni mutemi wa njira na njira cia ngai ni cia kiriga na uria ukaga gwika gutiri mundu ungi ungihota koguo ni gatha tutuitua muthenya wa umuthi mathina-ini na mogwati-ini turongorie ritwa ria Jehova nigukorwo andu acio tene marongoririe Jehova na akimahonokia ngai witu ndagarurukite hinya uria ari naguo ri ari naguo muthi uria honokanagia hingo iyo ri ona muthi ni arahonokania mwetha ni aheo goci ona muthi ni arahonokania ahonanagia ri ona muthi uyu ri ni arahonania mwathani ndatingiarirwo Jehova ndagarurukite mundu uria wikite undu utari wa kawaida ni nie nawe tukarega kumatha mwathani tukarega kurongoreria ngai tukarega kumwira mwathani haha tutihota nigukorwo riria tukwamua kuga tutihota na tumathio thio wa ngai no arionania riria andu angi handu atiriri maundu mangi marathukama ni ithu gukoma na guikara uguo nde nguo ngumwiraga ni tugakorwo na cira munene ciana ingi irakua guku na bangi na maundu mangi na depression na gukomit suicide na family members we wi hau utwitwo murangiri na ni urarelax tondu maundu maku mothe ni marathii wega mwathani aguthurire gwika ati ndurongorie mwathani ndurugame hari hari haku ndurute wira tondu matuku ni guthira marathira ari koro roho wa ngai atumenyithia matuku ni mathiru maguikarande makuria na kunywa tumathe mwathani na manaro ndundu acio riria mamathire Jehova bururi wothe wa Juda ukionera uhotani na bibilia yugaga atiriri mirainie hau thi turugano ruru ni rwega muno mundu no athome yika athie muci atiriria andu aya makinyire haria hari bara makorire thu ici ciao ici iramakitie nginya muthamaki ciothe ni ciba matahuthirite kahinya kaona kamwe magicoka magitake 3 days cia gutonya kunyakua indo ciari kuu thikå ithatå magäkua indo cia bata indo cia bata na makäinåka nacio koguo ngai akä mahe ũhotani na akä mongerera indo ingä nyingä kä itå mathe mwathani Paulo na Sila rä ndeteteire ndarutire bunjo mehorereirie o guo makä menya kå rongoria mwathani makä menya kå matha mwathani makä menya maikare mwena wa ngai makä menya mwena wa ngai nä guo ohotani makä menya mwathani arwaga mbara ciothe akahotana ana nä hokotwo cipuä tå ririe atä rä rä na rä u thäinä wa maå ndå maya mothe tå rona mogwati na mathä na kä rä må ngä korwo mwena wa mwathani rä who can be against us tungikorwo mwena wa ngai rä nä mbå twä rä kwä nä gå tå gå ta hinya twaikara mwena wa ngai rä nä tåkuona å hotani Jehova nä må rå i mbara wa magegania na nä guo roho wa ngai aranda gå tå ririkania atä mbara ciothe ciothe cia mä rimå cia ng'aragu cia ikonomi cia kä cia mä tå rä re cia bamä rä Jehova arå aga mbara ciake cia mä rimå
na iria ciothe ungihota kugweta onewe wera kugita hinya no kaigwa to ku give up rongori ari twa ri a Jehova matha kirira kuri mwathani mwira ndu ihota take over nigathare ri ari othe wa sarenda maundu kwi ngai Jehova okaga na njira ciake cia magegania na agakuhotanira nigukorwo ni ngai wi hinya no hoti gutire undu onomwe ungimurema mwathani aheo goci mwathani aroge tuteithia tugithie gutua itua ria kurongoria Jehova tugithie gutua itua ria kurugama mwena wa mwathani nigukorwo mwena uria ngai witu ari niguo mwena wohotani mwathani amurathime mugitua itua ngai atuike muroi mbara wa magegania tondu uguo niguo atari mbara ciake ciothe aruaga na kahotana theini ware twaria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru muthamaki mwene hinya wothe twagwita muroi mbara wa magegania Jehova uruaga mbara citu ciothe ukahotana iria tui na iria tutoi niwo turuagirira thengio mwathani ni tondu wa mbara iria ciothe cimituriraini itu twatua itua muthenya wa umuthi kurongoria ritwa riaku ngai twatua itua kugathiriria na kuina nyimbo cirorete na kuri we ngai twatua itua mwathani kwambararia ritwa riaku itheru nigukorwo Jehova wana twakwambararia ri no uri uko no tuhonokie mwathani twatua itua kurira nyumba-ini yaku ni tondu guku ni kuo andu aria atheru marorira na baba witu ukamahonokia ni twagiuka mwathani mbere yaku twaima maundu mothe Jesu witu twenda gukurongoreri itikira ngai witu kwionania na gutuika wega turuirire mbara iria turamenya na iria tutaramenya na weka uguo ngai ri ugoci ngumo na gitio ri ciothe baba witu iroge gucokerera na ithue twioere kirathimo giaku thiini wa ritwa ria Jesu turahoya ningi tugetikia amen Magerio tuonaga rugendo-ini ruru matingitutorita tondu turi aithe ithagu-ini riake aritũheaga gikeno na thayu Bwana Yesu asifiwe nimurathimwo ni kuririkanio mwena wa ngai niguo mwena wa uhotani ndu uri ucio ngi muriganitie mwena wa ngai niguo uhotani waigua Nicholas mwena wa ngai niguo mwega ta mucokerere ngi umwire atiriri kaba mwena wa ngai dada okorwo ni ndugu mwire kaba mwena wa ngai ndugu ona tungiriganio ni maria mothe grace egutumitwo namo turirikane kaba mwena wa mwena wa ngai na tuinuke na kiu my sister ngai witu akurathime ona ni undu wa gutumika na njira nene oguo ni twarathimika na ni twaigua mwena wa ngai ugu niguo tukwenda kahinda gaka nako ni tukurugama na iguru nigetha tuine rwimbo rwa gutuhingira namba 323
witu kurumirira kumenya wewe hinya we gaithe witu na ni utwendete tutiri na kiharingi tondu Jehova we ni wetu ihokete na we murui wa mbera munene gaithe witu ni wega ni gukorwo Jehova ni waikarania na ithwe na ni wega Jehova ni gukorwo ni watwarana na ithwe gaithe witu ni gukorwo ni watwariria ngata cia kucikiumagara ngaithe witu cigukite Jehova ni undu wa gukorwo baba mari na wendo wa kuhunjia kiugo giaku ona ithwe Jehova ni gukorwo twina wendo Jehova wa gugutungata ngaithe witu ni gukorwo twina wendo wa gukumenya makiria Jehova ngaithe witu rathima o umwe witu tukiumagara na tugicoka mici ngaithe witu kiumia giki kimbere itu iga mokoine maku Jehova ngaithe witu ututongorie Shiria maitu makoro no maria gaithe witu gukorwo tongoretie mikire ya maundu Jehova ni undu wa andu aku Jehova marie maumagare mahoni kirathime twakiamukira na ngatho ngaithe witu ni tugukena thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witu naguo wega nayo ngwatanĩra roho mũtheru roikana amen amen Thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda kega ũguo ona kũrĩkia wega na kuona ũhotani wake. Nĩ twakinya mũico wa service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Janet Wanjogu na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Ngatua matua ma gũikara harĩ we na nĩgetha ngonaga ũhotani wake nĩ kaba mwena wa Ngai. Bwana asifiwe. Praise and worship team, moto herwe boro akuma.